mamwe maria tukuharirie inoro hwaini. Mururungano wa Jumatatu wa mwaho wa Azimio utiga wonjoria a Nairobi magitara hadhara ya mabilioni ma mbeca. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mgomo na maandamano siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Mwaho wa Azimio kuga urirurunganaga Jumatatu na Aramithio kiumia nginyagia thirikari igathikiriria makaya mao. Na kamiti ya kung'ethanira na ng'aragu kuhothithia ciringi bilioni 1 iri guteithia aria magumeirwo ni ng'aragu. Cokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ rĩrĩ cierekeire kwĩhara wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ tũkũmenyithie mohoro marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra. Gĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Muthenya ũyũ wa kerĩ wa kiumia nĩ maingĩ tũkũmathĩire na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ithaa rĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Wangari wa Macharia nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ĩcokereirie mũciĩ mũnene wa Nairobi thutha wa gũtharario Jumatatu nĩ mĩrũrũngano ya atongoria na arũmĩrĩri a Azimio, onjoria rĩu magĩtara hathara ĩrĩa mĩrũrũngano ĩyo ĩramatungirie. Sako imwe itinahota gũthũkũma makĩria ma ciringi milioni 4 ngari ciao irahũrwo na mahiga, nao ene biacara matinathũkũma na ona andũ arĩa mandĩkĩte mawĩra matinona mũcara. Rĩu onjoria aya maroria kũgĩa na thayũ na wĩiguano nĩguo kũgirĩrĩria hathara ta ĩno, ta ũrĩa Harun Njoroge wa Maina aratarĩria. Mũciĩ wa Nairobi nĩguo ũnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ igana kĩa wonjoria wa bũrũri, na kũrĩ na aikari milioni 4,300 kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari. Gũkoragwo na andũ milioni 8 marĩ mĩhang'o-inĩ gĩcuka, na kuona ũtonga wa o mũthenya wa bũrũri ũngĩgayanio o mũndũ angĩheo ciringi 417, andũ milioni 8 arĩa matanaruta wĩra gĩcuka marateire ciringi bilioni 3 na milioni 300 Jumatatu. Biashara jana ilikuwa mbaya zaidi juu hakuna kazi, kila saa ni makimbizano, moshi nini. Nikio hathara ya mũrũrũngano wa Jumatatu iraiguĩka na njĩra nene mũciĩ ũyũ, kuona gũtinarutĩka wĩra, hathara ĩrĩa ĩratungirio thirikari, ene nyũmba cia Nairobi, ene biashara na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui. Maandamano ya jana ilileta hasara kubwa, hatukuweza kufanya kazi, hatukuweza kupata pesa yenyewe tunapata. Barabara ya Haile Selassie nĩyo ĩratungirio marũrũ makĩria, kũrĩa rũgiri rwa cuma rũrĩa rũthiũrũrũkagĩria barabara ĩyo rũrakonyirwo, na nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrĩ magomano-inĩ ma barabara ya Haile Selassie na Tom Mboya ĩrahũrangwo na mahiga, icicio iraitĩka. Nikahofia kukuja town, so sikufungua biashara yangu, kwa hivyo si kupata mshahara yangu ya jana. Nairobi gũkoragwo na sako makĩria 420 cia ngari cia ũkui wa mũingĩ, na watho wa kũmba sako nĩ atĩ no nginya o sako ĩkorwo na ngari itanyihĩire 10, na ngari icio onacio itinaruta wĩra. Mahiga kũrĩa maraikagia maragwĩra ngari-inĩ citũ, na ngari ithatũ nĩ ciroragirwo icio, na kuma hau biashara citũ tũrahinga. Na gwa kawaida korwo turarutira wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tũngĩragĩire na tũngĩrathũkũmĩra ta mbeca cia milioni 2 na ngiri 700, no mbeca icio ciothe nĩ tũraciagire nĩ ũndũ ũrĩa kũraikarire ira. Ithuĩ andũ arĩa twandĩkĩte directly na indirectly, arĩa makoragwo makĩrĩra na ithuĩ matereva, route marshals na conductors makoragwo me makĩria ma ngiri 1, ambapo ira gũtirĩ mũndũ ũrakĩonire kĩndũ ona income. Atwarithia a ngari makĩria 300 iria ikuaga andũ 7 kũmaruta Nairobi gũthiĩ Kisumu, o ũmwe wao athũkũmaga ngiri 10 o tiribũ, na mathiaga o mũndũ tiribũ 2 o mũthenya, nao matinathũkũma. Nĩ tairarĩ taira nĩ ngirabati gũcoka Gĩthumo, no ndigiracokire. Nona rĩu nĩ hathara tũrathire tondũ nona mwene ngari ndanona kĩndũ, niĩ mwenyewe ndinona kĩndũ.
tondu rwa hathara tayo ya ira. Nairobi nĩyo ĩkuĩte biacara mirioni 1.2 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana kĩa biacara nini mirioni 7.4 iria ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na riboti ya thĩ, na ene biacara marĩ na aruti wĩra nao matinahingũra, na ũguo matungĩte o hathara ya mabilioni ma mbeca. Ndĩ mũhũri wa biacara ira twathire hathara na twathire hathara reke ndikagwete figures no autaira tutinaruta wĩra na twandĩkĩte andũ na no mwaka tũrĩ marĩha wagana hau hena thĩna. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tuli hau hari riboti ĩgiĩ mĩrũrũngano. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ahandĩte mũrũgamo mwerũ wa mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ĩrĩa rĩu augĩte ĩrĩtabanagio o mũthenya wa Jumatatũ na wa kana o kiumia nginya rĩrĩa mateta mao magathikĩrĩrio. Odinga oho nĩ akũmithĩtie maabitha a borithi akiuga nĩ marahũthĩrire hinya mũkĩru magĩikia ngono andũ 238 na mũndũ ũmwe gũkwĩra mũrũrũngano-inĩ wa Kisumu. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria. Mboto ya atongoria ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa ĩratongoragia mĩrũrũngano ya kũmenereria thirikari yugĩte matanya mao nĩ marakinyanĩire na maroria arũmĩrĩri ao makinyire o hau. Tunataka kutoa shukrani kwa Wakenya wote kutikia wito wetu jana na kujitokeza kwa wengi kote katika nchi yetu na kufanya maandamano ya kiamani bila tuliyoitishia. Mũgarũ na ũrĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga aroigĩte mĩrũrũngano ĩrĩtabanagio mũthenya wa Jumatatũ, rĩu oigĩte ĩrĩtabanagio o maita merĩ harĩ kiumia. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mgomo na maandamano siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Vita yanaendelea. Aluta continua. Msukumo huu sio wa viongozi peke yao bali wa Kenya. We are entitled to march to any government premises. Government means our premises for which we fund with our taxes to present our petitions. Even State House is not exempted. Peacefully marching there, and any self-respecting elected regime would not fear citizens. Azimio irenda maundu mugwanja maria ni hamwe na thogora wa muturire guikuruka na kuhingurwo kwa mitambo ya ABC, makiuga matigwetikira President William Ruto athane na kiria marugano wathani wa githuri. Yale madai yetu yote bado yamo. Tumesema gharama ya maisha mpaka irudi chini, bei ya chakula mpaka irudi chini, bei ya mafuta na bei ya stima, kata karo ya shule mpaka irudi chini. Pili, tumesema tumekataa Bwana Ruto na wenzake kuunda tume ya uchaguzi peke yao bila kushauriana na washikadau wengine kama amwe na uguo ni mashakaite gikukia muruto umwe ũrĩa ũrakwĩrĩire mũrũrũngano-inĩ wa Kisumu, makiuga maobitha a borithi nĩ marahũthĩrire hinya mũkĩrũku ona thengia wa mĩrũrũngano ĩyo gũkorwo ya thayũ. Many of the demonstrators got hurt and at least 2 innocent Kenyans were killed in cold blood by the police. We pass our sincere condolences to the families that lost loved ones to the police brutality. We will stand with those families in all ways, including pursuing justice on behalf of their loved ones. We have been very clear and very careful on the matter of responsibilities. This is why we stress peaceful demonstrations. The goons are owned and hired by the government through their party UDA. The moment you see people saying, because the other side has given a notice for demonstration, we have a counter demonstration, that's euphemism
that we will meet you with goons. Ndo matanyiheire magana meri ni maraikirio ngono mari mirurungano-ini iyo. Azimio ikiuga ni thitangite aria maracukirwo kuhuthira hinya mukiruku. Ngwataniro ya Azimio thiite na mbere na kwirwo makini ati no meguthi na mbere na mirurungano yao nginyagia mendekithia mugwanja maria marenda kuma kuri thirikari mahigio rumakiranira ikereka rero ria mirurungano ino iria maritafanagia muthenya wa Jumatatu na muthenya wa Kana. Ngiribotera Inoro TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Nao atongoria ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja nimokanireire iguru rigie mururungano uria uratafanirio muthenya wa Jumatatu o mwena ukihanda na woni waguo. Atongoria moho a Kenya Kwanza maugite mururungano uyu urari mugaro na watho riri nao Azimio mareganite na ndeto ino makiuga maratafanirie mururungano wa thayu kuringana na gatiba. Mase wadia wa Muriithi no haririe ripoti ino. Atongoria a miabu iri yoteti Kenya Kwanza na Azimio la Umoja mokaniriire iguru rigie maumirira ma mururungano wa Jumatatu wa gutetia thirikari. Kenya Kwanza ikiuga utirari wa thayu toria werikanite ugakorwo riri Azimio ibinyereirie kurari na thayu na ati marautavanirie kurumirira mitaratara ya watho. It is evident that Mr. Odinga's peaceful demonstration, in quotes, were neither peaceful nor were they demonstrations. Instead, they degenerated into looting sprees, orgies or mindless destruction. It is the police that can decide whether the demonstrations will be violent or will be peaceful. It's not the people of Kenya. That we confirmed yesterday. Atongoria ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja mateteire mutongoria wa Raila Odinga makiuga gutire bindi angitikira kuna watho akimenyaga thogora wa kuruirira riri nao ambunge mwabwini wa Kenya Kwanza mugite murigo wa indo iria irathukangirio wagirirwo gukuithio Odinga na timu yake. Nisikia wenzangu wabunge hapo wakisema ati Raila is above the law. How can he be above the law and the constitution that himself fought for? The constitution that we are enjoying today in Kenya was brought by Raila Odinga. Uguo makiria ma kunyita anakera mararihitwo mathima gaikia mahiga ona atongoria acio matongoretio ni ure munene wao muno wetagwo Raila Odinga tondu aikorwo watho uria uhuthagirwo wa andu othe a Kenya noguo uhuthagirwo ni Raila Odinga nake no nginya anyitwo ni watho ucio. Ibinda-ini riri ambunge ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza ni mamenereirie atongoria aria marabeanaga mwerekera wigi mururungano makiuga o matirari mubari-ini wa mbere gutongoria riri nao aruna ao mareganite na ndeto ino makiuga Odinga na mbuto yake nio iratongoretie ona mururungano ungi ota uyu wetano matura-ini no makumira gutongoria mwingi kururungana. Watoto wa Martha Karua hakuna ambaye ako primary. Watoto wetu hawakwenda shule jana. Wamarwa sijayesikia akienda school day, prize giving day. Sijui kama ako na mtoto ama ana. Karonzo hakuna mtoto wake ako primary. Hawa watu ni kusukuma tu wakichochea. Wamesema ya kwamba sehemu nyingine kufanya maandamano. Vinara walikuwa wamesema the mother rally ni Nairobi, to concentrate Nairobi. Na leo vinara wakisema tufanye kwa counties, tufanye kwa constituency, tufanye kwa wards. You will see those rallies in the counties, in the constituencies and in the wards. Gutire miario eguthie na mbere egie uria mundu angeheo thirikari mundu waguire githurano. Gutire miario igukorwo eriho ya mundu ekirirwo mbeca account ya bengi yake ati niguo atige maandamano. All we are asking for are three things. Number one, open the server. Number two, lower the cost of living. Number three, make sure that you suspend this IEBC. Njukaniriro ya miabwino yonekete mwabo umwe ukimenereria rubonge rwa borithi riri nari mwabo ungi uratugirie cieko cia maobitha ma borithi bindi ya mururungano. Kwiro mururungano ni ukathie na mbere Jumatatu ri ti mururungano ni kwiro wei uthukangia indo cia muingi no ukathie na mbere Jumatatu na kwoguo ri thirikari na borithi magiririo ni kumenya ati mururungano urokwo ni wei urokwo. We want to make it very clear that yesterday's maandamano was peaceful in its planning and execution until police interfered. Niye no jurie ginya the international community megeririo voro uyu na marore history tondu history ne informaga the future mone mundu uyu gutire vendi acindaga kithurano no gutire vendi atugaga ne yo kithurano. Ruto, you have a singular duty and responsibility and interest to protect Raila Odinga.
maya mokete riri atongoria ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja mugite giki kirari o kiambiriria amu no mekuthie na mbere na mirurungano kungituika thirikari ya Kenya Kwanza ni kuthie na mbere na kumebugurira. Thirikari ya Kenya Kwanza nayo ikibita yugite gutire bende mekugia na giikaro kwaraniria. Merajua sawa Mike. Ni bareri ekoretwo ikithie na mbere gatagati-ini ka atongoria a miabu yoteti guku magikaniria ciara na riu kiria gietereirwo ni kuona kana niguo gukorwo na wiguano gatagati ka miabu ino niguo kwethera maundu maria marathie na mbere thiini wa bururi Kibonia. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Masi wadia wa Muriithi. Uthiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro hwaini gukinyeria hau tukinyeze twambe twikirie o hanini no na twacokereria twina riboti makiri. Ore mundu ume ungitwika mutimia ri ungitwo mutimia ri no unyite cancer ya prostate na ni waigua ri mutimia Jira Karani ndina mamehaririria mohiki ni mega Karani wendo kamake maundu ni mega uri ni urakijira macio motheri tungicoka tuke tutahwo kinya nawe utahirwo ho we ngombo pete tawambia madeni mimi siwezi teko. Jos Kamala, Nekoi Hora, Korai Hora. Airwave Properties Limited. Twina Brothishia 50 by 100. Jos Kamala, Kangundo Road. Brotishi, Chiakwina Greater Eastern Bypass. Kodo Korete, na Ugakuo. Fogorane, Girimagana Mana, Girimagana Matano, Girimagana Matadatu. Korigana, Nadia Brot Iri. Twina Mae, Ma Bohol, Ogiteri, now neighbors Nuemeterede Moriganie. Vimone 0740 100 000. Oka Thika Road Unicity Mall Gorofaya Bere. Airwave Properties Limited. Mogoda no title. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito ria muhegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Hihi ni wiguite andu uria makoretwo makigura broti magacoka makaga taito ni tondu mugunda wari wene. Idue Zani Properties Limited twamba kugura mugunda ugatuika witu tugacoka tugakwenderia. Broti cito kuria Salama na Muthara ni cia 40 by 8 na ne ngiri magana matandatu ma 50. Matu ne 50 by 100 ngiri magana meri ma 99 Rugai ne ngiri magana 7 ma 50 na kuria Malindi ne ngiri gana rimwe. Tusherera wafici-ini citũ Eastern Bypass, Kamakis, Capital One Plaza, kurigania na Quickmart Supermarket, kana uhure thimu 0711-082-526, 0711-082-526. Zani Properties Limited, kuigithia na tĩri tigote.
wigwatira indo na bei bacirire kuma gwi Kopia. Gemia nyumba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket itari marihi na ciringi 11,225. Oho wenyitire thamos ya Addix na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kilo 2 na ciringi 645, ndego kuma Kopia kilo 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1,590. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagora kuma Kopia, tukurehagira kuri Kopia agent uri uri hakuhi nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Jetogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no dakika 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330 o hamwe na marĩhi ma title deed. Title ire ready na deposit nĩ 100. Balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Oro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 kana utusharire office cito Jewel Complex, 2nd floor, Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Nitwacokereria tugithii na mbere na gukumenyithia maria tuli namo. Kamite ya kung'ethanira na ng'aragu bururi-ini ni hothithitie muigana wa ciringi bilioni 1 iria itanyitwo kuguna andu makiria ma milioni 1 aria magumeirwo ni ng'aragu kaunti-ini ngurani. Kamite ino kugerera mubango wa Kenya Tulindane itanyite kwanjiriria mihango ya kuheana irio kiumia giki kuri aikari kaunti kenda iria ni hamwe na Nyeri, Meru, Makueni, Garissa na nginya Taita Taveta nigetha andu magunike na irio toria Kit Muthoni na atararia. Riboti ya ica ikuhĩ ya rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ yonanĩtie mahiũ matanyihĩire milioni 2.6 nĩmo makuĩte mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kumana na ng'aragu, kũrĩa nacio ciana makĩria ma 970 na atumia mohete nda makĩria ma 142 magomeirwo nĩ thĩna wa kwaga hinya mwĩrĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu. Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ng'aragu ĩno, kamĩtĩ ya kũng'ethanĩra na ng'aragu nĩ ĩkoretwo ĩkĩhothithia mbeca kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ. Mbeca ici irerĩkana gũkinya bilioni 1 igĩtanywo gũteithĩrĩria Akenya makĩria ma milioni 1 a mĩena ngũrani. Na kitu moja mtaona kwa vile hii chakula inapeanwa, ukiona chakula iko na label kama hiyo, utaona kwamba inakuja na G4S. Haikuja na magari za kawaida, inakuja ikiwa secure ya kuhakikisha ya kwamba hiyo chakula inafikia watu ambao walikuwa wanahitajika kupewa. Ikereka rĩa mbere rĩa ũheani wa irio ici rĩkũguna aikari a kaunti kenda arĩa matoretio nĩ thĩna wa ng'aragu, kũrĩa mĩhang'o ya ũheani wa irio ici ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ. We expect this food, which is around 22 kilograms of assorted food. Hapa kuna mchele, kuna sukari, kuna mafuta na kuna maragwe, inaweza sukuma kwa mwezi moja katika household. Tuangalia hata mvua pia imeanza. Oho kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrambĩrĩria mĩhang'o ya gũthondeka ndobori 300 cia mĩena ngũrani ya bũrũri iria ikoretwo itiganĩirio kwa ihinda, kũrĩa nao aikari matarĩtwo mahĩmbĩrie mĩhang'o ya kũgetha maĩ ma mbura ĩrĩa yambĩrĩirie kura mĩena ĩtiganĩte. Tunahopia kwamba onset ya hii mvua itakuwa spread katika hata hii Karare, na ikianza inafaa sasa tuangalie pale tumetoka, inafaa sasa tuangalie mambo ya resilience, we restore hiyo maji, na pia tuangalie mambo ya pasture yetu, we enclosure, so that msimu mwingine kama mvua ita fail, we can able now to bounce back. Kũringana na ũthuthuria wa kamĩtĩ ĩno, gũkinyiria rĩu gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa ihumo cia maĩ nĩ ihwĩte, kũrĩa nacio njũĩ nyingĩ irerĩkana gũkorwo na maĩ maratherera thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 40%. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Wananiita Njoro aka Grill Master. Hii kazi ya kuchoma nyama nimeifanya 17 years.
Kuchoma nyam chom inaanza na one important thing. It all starts with a fire. Bila moto ya sorio sina job. Hakuna kiranzi. Hakuna story moto kwa hicho. Nyam chom tamu inaanza na a good fire. Siri ya good fire ni sorio safety matches that light in one strike. Fire for your hustle. Doug Balance, turakwira asante, thegio muno, we urajitarire na ithwe uheanire wa title deed cia project cito. Kuri we muigithia wito Doug Balance nituruguretie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, Beide, 350,000. Kangundo Road, kilomita gine Kumarabi, Victory Gardens Phase 3, Beine, 380,000. Deposit ya mikodeno yeri ni 100,000. My Vitima Electric Fence Sipo. Title deeds ni papo hapo. Shera Wofshidishito. Zibone 0740 888 111. Dogma Lines. We promise we deliver. Step by step, every day, practice so. Mami wa mundu ni oifata wa mutugo mwega ta breakfast ina shamera ateithia mwiri na ina blue band o muthenya ihuirwo ni omega 3 na 6 na mayo mari arafatara. Step by step, breakfast na blue band kurio torania wao o muthenya. Top Care Lands Kenya. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Lands. Woka goko Top Care tukunyitaga ugeni wega na tugaguthomithia mitaratara yothe iri ubatarite kurumirira ukigura mugunda. Twarikia guguthomithia tugutwaraga migunda-ini itu iri tukuirigeire wega tugagwikirira gate na barabara cia thiini tugatema wega. Twina mugunda Juja wa 595 na Joska ni 395,000 only. Wabuka na girigana rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingi turikanire. Ici nicio title cia migunda eno yeri. Tuciarara Roiro kana utohorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Royal Mabati Factory Limited ni kambuni yehotanĩire harĩ gũthondeka mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku na mabati maitũ nĩ metiragia rĩera rĩa mahinda mothe. Kenera discount ũkĩgũra gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 600, stone coated shingles na ciringi 600 na light gauge trusses makauma ciringi 220 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0722638383 kana ũtũcerere honge-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati, best deliveries, stocks available. Wayhill Reality Group tuna Easter offer hari brotishia 50 by 100 Izaga Muranga County bei na 150,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya brotishia 50 by 100 Izaga na 150,000 Kenyan shillings only. Kudu kwina motugata mothe mafata wa mwige mai thitima na gwo ogiteri ne wage kirokia iguru na weda kuona brotishi gutwarone o muthenya ware ashirigi girigana rimwe ta deposit ogetekirio gwaka hau ku book site visit ora 0794767600 kana 0793767655 waranirie na ithwe orege hora 0794767600 kana 0793767655. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCIB number 416. Shabiki.com. Netwacokereria mwiroreri no kumana na mathaa hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma itharire mohoro maitu ma inoro hwaini nie njitagwo Gathoni wa Njihia. Mohoro mangi kumamukirwo na cihanda thaa 3 umuthi muthenya wa kere ni muthenya wa taukiro tucamane cihanda thaa 3 gitago muriki wa mucoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia hari mumemerekia wito na ruthiomi
ro tauri na njira ya ciiko